Aikari a itura ria Kiaũmbũi wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macoketwo nĩ thayũ thutha wa kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ yao kiumia-inĩ kĩmwe thutha wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kũmĩrugũria. Project ĩno yambĩrĩria twecũragĩria maratathi o gũkũ, koguo ũtungata wothe twakoragwa tũkĩwĩkĩra gũkũ, koguo nĩ mũbango ũcio nĩ ũtũbũtĩrĩtie maũndũ maingĩ biũ. Aikari maugĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩratigĩtwo na thutha gĩtarĩ na thitima, no rĩu nĩ makenetio nĩ ũrĩa tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere. Andũ aingĩ nĩ tweconnectĩrĩte thitima, no Kenya Power yoka ĩgatwĩra nĩ irigo tondũ mita imwe itirathoma marĩtwa maitũ, mita cingĩ ti cia Kĩrĩnyaga kaunti na cingĩ ona iti-connectĩtwo wega, kĩguo nĩ marakaga magakorwo magĩtũgia mũno, no rĩu nĩ tũrahope twage mita irathoma marĩtwa maitũ na twage raini connected wega nĩ tũgũkorwo na thuĩ tũtekũthĩnĩka. Maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ kũnina mathĩna mao nĩ amu makoretwo makĩrwo atĩ marĩtwa mao matironeka mĩtambo-inĩ ya Kenya Power, makĩongerera atĩ thitima ici nĩ ikũhingũra itũra rĩrĩ ona marĩa mamarigicĩirie, kũgacĩrithia gĩthomo oro hamwe na ũgitĩri. This will go a long way in helping the residents and the people, particularly the vulnerable and the poor. Tabarĩra ĩno ya Kiaũmbũi nĩ ĩmwe ya tabarĩra irathiĩ na mbere matũũra-inĩ, thirikari ĩgĩtanya gwĩkĩra thitima mĩciĩ 7,300 na kũrĩa mũbango-inĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 440 ithiĩte na mbere gũtwarwo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.